Wĩ mwega, ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akona atĩ ikinya rĩrĩa rĩega ekuoya nĩ kwĩruta muoyo? Na nĩ harĩ ũndũ mũndũ angĩkorwo amenyete atĩ harĩa mũndũ ũyũ arorete, arorete kwĩruta muoyo nĩgetha ũmũthare atanakinyĩrĩra hau? Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Doctor Benson Shuma, nĩwe Medical Officer in Charge, Equity Afya Moi Avenue, na tũrĩ na Catherine Wangeci, nake nĩ mũtaarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Good. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ, no tũtanambĩrĩria tũcokie ngatho kũrĩ Equity nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tabarĩra ya Reke Twaranĩrie. Koguo thengio mũno Equity. Madam Wangeci, reke nyambĩrĩrie nawe. Tũtarĩrie atĩrĩ, tondũ ndanaigua maita maingĩ mũno ũkiuga ũhoro wa ũgima wa meciria, no niĩ ngũgweta na Gĩthũngũ nĩgetha ũtwambĩrĩrie na nginya Gĩkũyũ. Mental health nĩ kĩ? Mental health nĩ kuga o ũguo wauga, ũgima mwega wa meciria. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo gũkũ Kenya, na ti Kenya, nĩ worldwide, nĩ gwĩciria atĩ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe no tũthiĩ thibitarĩ na tuge harĩa haratũtura, no rĩrĩa ũrĩ na kaũndũ karakũgia kĩongo, ndũmenyaga gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Ndiĩ handũ harandura, no ndikomaga, meciria makwa ndigwĩciria nĩ mega." So mental health nĩ kuga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wothe, na mũno mũno meciria. Mweri 10 wa 10 twĩna gũkũngũĩra World Mental Health Day, na theme ya mwaka ũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ, "Mental health is a universal right." Koguo o mũndũ, o mũndũ thĩ yothe nĩ kũmenya atĩ rĩrĩa ũrĩ na meciria mega ma wĩna ũgima ũgima mwega wa meciria, nĩ right yaku. Na tugaga mental health is wealth. Koguo rĩrĩa meciria maku marĩ mega na marĩ marũngaru, na ũreciria wega na ũraikara wega, ũrĩ na ũtonga. Koguo mental health nĩ ũndũ tũbataire gwĩkĩrĩra mũno. Na rĩrĩa wathiĩ kuona ndagĩtarĩ tondũ twĩ nake ũmũthĩ rĩ, ona tiga harĩa haragũtura ndewa ĩragũtura na ũndũ ũngĩ rĩ, ta wĩcirie meciria maku atĩrĩrĩ, nĩ ngomaga wega, ndĩna marakara, ndĩna ũndũ ũrangia hakiri, ũkera ndagĩtarĩ nĩgetha nake agagũteithia, tondũ maita maingĩ nĩ tũ-ignoraga kaũndũ kau ka aspect ka mental health. Na ngwĩciria nĩkĩo tũraria ũmũthĩ, nĩguo nĩgetha twĩrane, reke twaranĩrie, tũranie atĩrĩrĩ, mume ũgima mwega wa meciria nĩ kĩ? Thengiũ mũno Wangeci. Njũke kũrĩ we Dr. Chuma. Rĩu nĩ twaigua ũhoro wa ũgima mwega wa meciria, na nĩ tũĩ atĩ mũndũ angĩgakinyĩrĩra nĩ kwĩruta muoyo, ndigwĩciria arĩ na ũgima mwega wa meciria. Tũtarĩrie ũhoro wa suicide nĩkĩ, na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, suicide statistics kana namba cia andũ arĩa mareruta muoyo rĩ, nĩ ta igana ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ? Ĩ, thengio mũno. Rĩu tũgĩciria ũhoro wa ngwenda kũnyitithania suicide na mental health, ũngĩrora Kenya, kwĩna statistic iria twĩ nacio yugĩte twĩ kĩndũ ta namba 4 Africa gũkorwo na mathĩna maya ma mental health. Tũkĩrora andũ arĩa othe mokaga outpatient na arĩa makometio thibitarĩ, 25 to 40% mena kaũndũ kana magũkorwo mena gathĩna ka mental health. Rĩu koguo nĩ kĩũndũ na nĩ mũrimũ ũkoretwo na ithuĩ, nĩ mũrimũ ũrĩ bũrũri-inĩ witũ. Rĩu tũkĩingĩrĩra suicide, suicide rĩu tuge by definition nĩ mũndũ gwĩka ũndũ arenda kwĩruta muoyo. Ũkona mũndũ nĩ eita, nĩ anyua ndawa, kana nĩ eikia rũĩ, kĩũndũ gĩothe mũndũ areka nĩgetha erute muoyo. Ona suicide onayo twĩna kwĩna statistics, na tugaga harĩ andũ 100,000 in Kenya gũkoragwo na andũ ta atandatũ makwĩruta muoyo. Koguo nayo tugaga 6.1%. Koguo harĩ andũ arĩa othe 100,000, hena andũ atandatũ makwĩruta muoyo o mwaka bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ũguo nĩguo tuonete na statistics, na statistics cikongerera cikauga harĩ andũ acio merutĩte muoyo, ũgũkora harĩ atatũ magũkorwo marĩ male, arũme, na ũmwe nĩ ũgũkorwo arĩ female kana females. Ĩĩ. Thengiũ mũno Dr. Shuma. Njuke kũrĩ ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, na nyambĩrĩrie na Madam Rose. Nĩ njũĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩkũhutĩtie personally, koguo tũhe rũgano rwaku na njĩra nguhĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Niĩ njĩtagwo Rose Gĩtũhũ, na nĩ niĩ mami wa mwanake ũrĩa wĩrĩga kwĩruta muoyo Mombasa na njĩra ya gwĩcina. Nĩ mwana wakwa wa mbere na nĩ arathomete mũno. Na njuge Robert ararĩ mwana mwega ũtarĩ na maũndũ maingĩ, mwĩrutĩri wĩra wake, na ũrarĩ na kĩo mũno ona mahinda marĩa ararĩ university. Ona thutha wa kũ graduate agakorwo nĩ arerutĩra wĩra wake na akona mbia ciake, na ngakorwo ndarĩ agĩa na thĩna wa mwĩrĩ kana wa meciria kuma rĩrĩa aciarirwo. Na nĩ arakoragwo e mũndũ wendete andũ, no ti mũndũ ũrakoragwo akĩingĩrana mũno na andũ. Na December 2022 nĩguo tuonire sign ya mbere rĩrĩa ambirie kwaria maũndũ na ũkona maũndũ mau timo, na tũgĩtuĩka a kũmũtwara thibitarĩ, na ndagĩtarĩ akĩhota kuga mũndũ ũcio ena thĩna wa meciria wĩtagwo bipolar 1. Na ndanarwara ihinda inene tondũ agĩa episode ithatũ. Agĩa episode ya mbere December 2022, the other episode yarĩ February, which did not last even for many hours, na hĩndĩ ĩyo agĩgĩkorwo nĩ araheo ndawa na twarũmĩrĩra mataro ma ndagĩtarĩ. Na ihinda rĩa kuma February nginya August ndarokoretwo onania thĩna ũngĩ. Mũkĩaria nake nĩ normal, but ndawa nĩ aranyuaga o hwainĩ o hwainĩ, na tũgakorwo mũndũ ũcio nĩ acokete mũtũrĩre wake wa kawaida, nginya rũcinĩ rũu watuĩkire wa gũtuĩka missing. Anyandĩkĩra message, nĩ ndanũtire na ihenya tondũ message yaugaga, "Thanks for everything, mami, but I'm stressed out." Ngĩmenya mwana wakwa nĩ akoretwo ena thĩna wa meciria. Harĩa ndarĩ ndiathire kanitha. Ngĩoya ihinda rĩu na ngĩtuĩka wa gũkorwo tũikarĩte nake mathaa maingĩ mũno Sunday, almost the whole day, na tũgĩikara nake. Na tondũ nĩ ndathiaga thibitarĩ twĩ nake clinic ĩno, nĩ ndakoretwo ngĩthoma ũhoro wa mũrimũ ũcio. Ngĩmwĩra, "Let us go for a walk." Agĩkorwo akiuga nĩ egũthiĩ mũbira wa Polytechnic, of which it is the same, na gũgĩtuĩka he ũrĩa megũgĩthiĩ nake. So I was like, nĩ ekwagĩra, na ngĩmwĩra, "Waima mũbira ũnyue ndawa nĩgetha meciria mahorere." No ndagĩka yakwa ya kuma gũikara kĩndũ ta ithaa rĩmwe, no twaragia through WhatsApp, na ngona nĩ acokire raini, na ngĩkĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra, "Rĩu tondũ nĩ umire mũbira, ũmerie ndawa nĩgetha ũhorere." Akĩnjĩra, "Sawa sawa, mami." Icio nĩcio ciarĩ ciugo cia mũico. Njikarangĩte nĩguo ndonire thimũ kuma mũciĩ kũrĩa aikaraga, ngĩrwo, "Nĩ ũramenya Robert nĩ auma." Kũringana na ũrĩa njũĩ December ndagereire, ngĩmenya rĩu nĩ gwathũka. Harĩa ndarĩ na kũrĩa nderwo nĩ athiĩ, ngĩgeria gũteng'era mũno nĩgetha thi tondũ nderirwo ahaica nduthi na uga athiĩ Eldoret. Ngĩmenya no nginya arĩgerera Wangigĩ rĩu, na harĩa ndarĩ nĩ hakuhĩ na the center, so I ran very fast na ngĩingĩra matatũ iria ciothe ciarĩ stage na ngĩona ndarĩ ho. Na tondũ ti mũndũ ũngĩaugire nĩ mũthũku meciria, nderaga andũ he mũndũ muonete haha, nĩwe ndĩrarora wĩna meciria matarĩ makanja. Ithuĩ tũtionete mũndũ ta ũcio, ĩ tondũ andũ meciragia mũndũ mũthũku meciria ena gĩko. My son ndarĩ agĩa gĩko, araikarage mũndũ normal. In fact, ĩratuĩkire surprise kũrĩ andũ kũmera nĩ ararĩ na mũrimũ wa meciria. Ndaingĩra stage ciothe, ngĩ give up tondũ thimũ nĩ atigĩte nyũmba. Ngiuga tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anauma nyũmba nĩ acokagwo nĩ memory, nĩ ekũririkana namba yakwa, nĩ ngũhũrĩrwo. Ngĩgĩikara na hope ũtukũ wothe. Koguo nĩ ndĩragereire ihinda iritũ mũno nginyagia mũthenya wa Thursday. Kuma Sunday niĩ njikarĩte matatũ-inĩ o ndĩrĩona meciria ma mwana wakwa kũrĩa angĩkorwo. Nĩguo ndaiguire thimũ nĩ yaingĩra message, ngĩona nĩ WhatsApp. Ngĩingĩra, kĩrĩa ndakorire nĩ kĩamakirie mũno tondũ ndaikĩirio video mwana ũrahĩa, na ngĩona ũyũ nĩ mwana wakwa. Rĩu nani ngĩtuĩka wa kũhana nĩ ndathũka mũtwe, nginya nĩ ndarutire nguo na ndĩ matatũ-inĩ. Rĩu ndĩrageria kũiguithia andũ nĩkĩ rĩu ndũngĩhota. Ciũria nĩ nyingĩ ũrorio, angĩ nĩ maragũkũma, wekira nĩ ũgũtũma tũgũithio na ngari. No niĩ kĩrĩa nyonire rĩ, nĩ nyonire nĩ mwana wakwa. No conductor wa matatũ nĩ oĩ my brother, koguo rĩrĩa yakinyire stage nĩ ateng'ereire my brother na akĩhinga ngari, akiuga andũ matikaume. Na rĩu my brother nĩ akĩrehirwo. Rĩu ndaugaga no video nĩ video, na tondũ thimũ nĩ twĩkĩraga pattern rĩ, thimũ nĩ ndaikĩirie andũ makĩmũne. Rĩu nĩ ahotire kũhoreria na akĩamba akĩoya T-shirt yendagio handũ na akĩharũkia. Rĩu nĩ ndahotire kũmwĩkĩrĩra pattern, na tondũ ngũrũgamĩire harĩa video ĩrĩ rĩ, nĩ ahotire kuona nĩ mwana, nake akĩnyitwo no O thĩna wa meciria onake. No Ngai nĩ mwega tondũ o hau nĩ kwagĩire andũ maratũmenya. Na rĩrĩa ndaikĩrire Facebook, rĩu twahorera, nĩ ndonire nyandĩkĩirwo Mama Roba nipigie, nipigie I found Robert. Nĩ ũmwe mathomaga nake Eldoret tondũ nĩ onete poster ya missing. Rĩu koguo rĩrĩa onire nũ wecina Mombasa ne Mombasa, nĩ ahotire kwarĩria classmate ũngĩ marĩ nake na magĩgĩteng'era Coast General. Rĩu hau rĩu nĩho twahotire kũbuatĩrĩra ũhoro tondũ nĩ matũheire namba ciao. Rĩu magĩgĩtwĩra Robert e ICU ne Coast General. Thengiũ mũno nĩ gũtũhe rũgano rwaku, nĩ njũĩ nĩ rũgano rũritũ, koguo nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũshare na ithuĩ. Rekei twambe tũtithie ndereti itũ hanini nĩgetha twacokereria tũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩhota atĩa kũmenya atĩ mũndũ ũyũ hau nĩho arorete, na hingo ciothe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũreciria ũhoro wa mũndũ kwĩruta kana ũgima wa meciria kana mũndũ kwĩruta muoyo rĩ, nĩ symptom ya mũrimũ ũngĩ kana nĩ kaũndũ kerũgamĩtie ko kenyewe? Atarani nĩmegũtũtarĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Tabarĩra nĩ reke twaranĩrie na tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo, koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ, reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Madam Wangeci, njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo tũgĩtarĩrio nĩ Madam Rose, auga mwanake wake arĩ na bipolar na nĩkĩo yathirĩrĩirie ũguo ĩgĩtuĩka suicide. Suicide nĩ symptom ya mũrimũ ũngĩ kana nĩ ũndũ wĩrũgamĩtie kivyake? Ngwĩciria nĩ ngũhe ndagĩtarĩ kanya arie ũhoro wa bipolar, reke njarie ũhoro wa a cry for help. Nyina wa Roba atwĩra mwana wake nĩ amwĩrire, "Mom, I'm stressed out." Hĩndĩ ciothe mũndũ arĩ na kaũndũ karamũgia hakiri nĩ gwĩtana aretana nĩgetha ateithio. Na rĩrĩa mũndũ auga nĩ arenda ena stress, kana rĩrĩa waigua mũndũ arauga niĩ no ndĩyũrage, niĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũkinyire mũico, niĩ ndĩna mathĩna maingĩ, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ sign ya mbere. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aria ũguo nĩ wega gwĩtana, tondũ nyina Roba onaga atĩrĩ, mwana wakwa nĩ aranyua ndawa na ndĩnake. Korwo nĩ oĩ ũrĩa oĩ ũmũthĩ, angĩamwetheire atarani kana amũtware handũ harĩa andũ aingĩ, tondũ man is a social animal. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mathĩna na ũrĩ wiki, nĩ ũrigagwo gwĩka atĩa. Na mũndũ agĩgakinya kwĩyũraga njeri, akoragwo nĩ wona Ngai nĩ akwehereire, nĩ wona andũ nĩ makwehereire, ona we mwene ndũreyonera kĩena. We wa lose hope na maũndũ macio matatũ, ũkona ũndũ mwega nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwehera thĩ ĩno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ auga ndĩ stressed, ndĩna ũndũ ũrathĩnia, na ihenya mũno ũririkane atĩ mũndũ arenda kwarĩrio na arenda kũnyitwo. Na we no ũremwo tondũ ũrĩ nyina, na no age gũkwĩra maũndũ marĩa are contemplate. Tondũ mũndũ agĩgakinya kwĩyũraga rĩ, akoragwo na kamũbango. Na ũngĩhota kũ intercept kamũbango kau, psychology ĩtwĩraga ndagĩka 5 nĩ njiganu. Ũkorerere mũndũ hĩndĩ enda kwĩyũraga ũmwĩre stop, nĩ atiga, na ũhoro ũcio nĩ wathira. Tene mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, mboco ya gwa thĩ tũgeka atĩa? Tũkenyũrana. Thikũ ici twatuĩkire ka mwene. Ona ũngĩona mũndũ arĩ na gathĩna no ũmũthekereire. No aigua rĩrĩa aretio ũteithio andũ maramwĩra kira nĩ tũkũgũithio nĩ ngari. Handũ ha ndereba ũcio ona arũgamie ngari ũrĩ mũtumia ũyũ nĩkĩ? Toguo we ndũrĩ na ũhoro nake ũrenda gũkinya kũrĩa ũrathiĩ. Na arĩ korwo no tũtuĩke our brother's keeper. Waigua mũndũ akwĩra kaũndũ, tene ũngĩerire mami nĩ ũkũigua wega, nĩ ũkwĩita wega, kũrĩ kamũkwa kerũ thiĩ woe. Thikũ ici nĩ tũcenjie pattern ĩyo. Etha ũteithio kũrĩa guothe ũngĩhoteka, kuma kũrĩ atarani, kuma kũrĩ mandagĩtarĩ, kuma kanitha akorwo nĩ kanitha ũthiaga, kuma mũndũ ombanĩrwo nĩgetha onie atĩrĩrĩ nĩ harĩ rũciũ. Thengiũ mũno Wangeci. Ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio nĩ njũĩ harĩ mũndũ wĩna kĩũria gĩake kana mũndũ ũrĩ na kaũndũ akwenda kũgweta, no tũtanathiĩ kũrĩ inyuĩ reke njoke kũrĩ Dr. Chuma na njĩra nguhĩ tũtarĩrie symptoms ingĩ hihi iria Wangeci atanagweta. Some of the symptoms nĩ atĩa mũndũ ũngĩhota atĩa kũmenya atĩ harĩa mũndũ ũyũ arorete rĩ, arora kwĩruta muoyo nĩgetha ũmũthare hatanakinyĩrĩra hau? Thank you mũno Che. Kaingĩ mũndũ nĩ akoragwo na arĩ na symptoms, na kũrĩ andũ makoragwo ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ very obvious ĩrĩa ũkũmenya nĩ mũndũ ũgeretie kwĩyũraga, na hĩndĩ ĩyo ĩgakorwo that attempted suicide ĩgakorwo ndanahota kwĩyũraga, rĩngĩ nĩ athiĩ thibitarĩ, kana rĩngĩ nĩ mwamũkora akĩgeria na nĩ mwahota kũmũgiria kwĩyũraga. No Hĩndĩ ĩngĩ no ũkorwo mũndũ nĩ agwetaga kĩũndũ ta kĩu akauga na rĩu niĩ no ona no ndĩnine, kana nĩ akoragwo na meciria ta macio. Koguo no gũkorwo na symptoms, no to mũhaka gũkorwo na symptoms, tondũ kĩu gĩagwetwo kĩa bipolar ĩkoragwo either mũndũ no akorwo athiĩte thĩ, kĩrĩa tũĩte depression, kana athiĩte igũrũ, ĩrĩa ĩtagwo mania. No koguo to mũhaka mũndũ akorwo na symptoms, na nĩ important andũ kũmenya ũguo, tondũ no kĩũndũ no kĩhanĩke mũgatigwo mũkĩ blame, mũkeuria kana nĩ ndonire, kana kũrĩ ũndũ itengĩkire, kana kũrĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka. No kaingĩ mahinda maingĩ no ũkoragwo na symptoms icio ndagweta, na nĩ ĩkoragwo harĩ andũ arĩa mena depression kana andũ arĩa mena mania. Thank you mũno. Njũke kũrĩ we Madam Rose, harĩ maũndũ mau magwetwo, society, kana rĩu mwana nĩ mwarĩkia ũhoro ũyũ waricibirwo atĩa nĩ society na andũ arĩa makũrigicĩirie, family members na arĩa makũrigicĩirie? Nyambe njuge family nĩ mageririe kũnyitĩrĩra wega biũ, no ũgakora kwĩ andũ nginya arata akwa maroka na gĩtũmi, angĩ magĩkwĩra mwana ũyũ athire university kũhũthĩra ndawa iria ihũthagĩrwo. Rĩu ta rĩu o wiki ĩno he mũndũ ũranjĩrire he kĩrĩa ndĩrarĩha, atĩ nĩ kũrĩhio ndĩrarĩhio nĩ Ngai, no nginya gũkorwo he ũndũ ndekĩte. Andũ rĩu nĩ angĩ ona matirenda ũrata wakwa, ĩ tondũ nĩ makĩigua ndĩ nyina wa mũgũrũki, ĩ tondũ nĩguo marakĩnjĩra. Na ũmenye ũgũrũki ũcio no ũcoke gwaku. Angĩ makanjĩra nĩ ũhoro wa ũgĩkũyũ. Rĩu andũ no matũme mũndũ nake atuĩke wa kũrwara, tondũ andũ aingĩ arĩa mekuo nĩ agũgũthinĩkania. Ta rĩu social media icio makĩigua Rose Gĩtũhũ nĩwe mami wa Robert Gĩtũhũ, o rĩrĩ mwana akirwo nĩ agĩkua, nĩ ndakorire message igĩrĩ kuma kũrĩ andũ ona matiũĩ Robert, no nĩ marakwandĩkĩra nĩ gĩgĩkue, nĩ gĩgĩkue kĩmũndũ gĩthomu gĩkĩgu angĩkorwo gĩtingĩhota gweterera. Rĩu ũkona society no ĩtũme andũ angĩ thĩiniĩ wa andũ arĩa mahutanĩtie na mũndũ ũcio nao magere njĩra ĩyo, ĩ tondũ maragũikĩria maũndũ no makariganĩrwo niĩ ti Ngai nderire angererie maũndũ ta mau, magakwĩra maũndũ megũgũthinĩkania ũkaigua nawe ta wakinya mũico. Thank you mũno. Maita marĩa maingĩ nĩ tũigua society nĩ ĩkoragwo na kaũndũ kau ga kũrora mũndũ na ritho rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa mũciĩ. No rĩu tũtanathiĩ harĩa ũrĩa tũgwĩka rĩ, njũke harĩ we Dr. Chuma nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, Equity Afya ĩranyitĩrĩra atĩa andũ arĩa mahutĩtio nĩ ũhoro ũyũ wa suicide kana ũhoro na in general maũndũ ma mental health? Okay. Thank you mũno Jerry. Wa mbere nĩ kwamba nĩ wega thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũno ũgĩũka ũndũ wa suicide na mental health nĩ stigma. Stigma nĩ rĩrĩa the society makoretwo matirakuo marakua ũndũ ũyũ na kĩũndũ tofauti, matirenda gwĩtĩkĩra. Kwĩna indo ici twĩtaga superstition, kwĩna ũguo waigua mama Roba kĩu nĩ kĩndũ ũrarĩha, kĩndũ andũ matagwo maũĩ. Ũkĩrora globally thĩ yothe, suicide ĩkoragwo ĩrĩ number 4 kũrehe gĩkuũ harĩ adolescents and youth. Koguo nĩ kĩndũ gĩho na nĩ mũrimũ na tũbatiĩ gũkua ta mũrimũ. Tugĩte ũguo tũrĩ Equity Afya ũngĩũka tũkoragwo twĩna services cia counseling in all outpatient centers ciothe citũ, nĩ tũkoragwo na counseling na ndagĩtarĩ, nginya ũkĩmwarĩria ndagĩtarĩ agĩkuona nĩ tũmathomithĩtie na magakorwo marĩ very sensitive kũmenya mũndũ no oke hĩndĩ ĩno akorwo ena pneumonia, na hĩndĩ ĩyo tũreciria tũra treat pneumonia, no akorwo ũkĩaria nake nĩ ũkuona no akorwo ena signs cia mental health. Ũndũ ũngĩ nĩ tũthiaga harĩ community outreach, twĩtaga medical camps, na tũkarĩria andũ, tũkamatara na tũkama sensitize nĩgetha andũ makorwo makĩmenya ũhoro wa mental health. Koguo no andũ nĩ marigitagwo na twĩna arigitani, counselors na nginya psychiatrists, no on top of that nĩ tũkoragwo pia na ici tũrauga outreach nĩgetha kũhũra nyamũ ĩno twĩtaga stigma. Thank you mũno Dr. Chuma. Rekei twambire tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie, na twarĩrĩria ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo. Rekei tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, mũndũ ũrĩ na uge wake wa gũtũhingĩra ndereti itũ. Ta rĩu Robert, rĩrĩa oire ikinya rĩu, arigicĩirio nĩ andũ aingĩ mũno. Andũ acio nĩ magĩrĩirwo kuoya ikinya, ĩ tondũ nĩma nĩ arauga nĩ egwĩcina na ena maguta, na kĩbiriti gĩake gĩkĩrega maita merĩ, gĩkĩgwa, mũndũ akĩoya akĩmũnengereria, na mũndũ ũyũ nĩ mecirie mũrwaru. Mwana wakwa no age gũkorwo nĩ ahonokirio, no nĩ ingĩenda andũ mangĩkaigua mũndũ kana mone, matige kuoya thimũ ciao na ihenya atĩ nĩ megetha mone ĩ mone likes magĩtũma social media-inĩ. Ithe matigũkĩheo likes nyingĩ. Ta rĩu nĩ tũgeretie kũ report videos na nĩ nyingĩ mũno, na nĩ ciregete gũthira, tondũ ũndũ ũcio gũtũra hau mĩaka na mĩaka, na andũ acio nĩ marĩ aingĩ mũno na nĩ mangĩahotanire na Robert kana mete borithi, tondũ rita rĩake rĩa kerĩ, episode yake ya kerĩ, onani nĩ ndaremanĩtwo nake, athiĩte kwene akauga nĩ gwake, augage mahũa ndaugire mahandwo ũũ, amunyũrage. Na andũ acio nĩ mekire wega tondũ nĩ mamuohire na mĩkanda, na onani ndathiĩ nĩ anemire, ngĩta borithi na makĩnjĩkĩrĩra bĩngũ na agĩtwarwo thibitarĩ na agĩthecwo cindano. Koguo mahinda mau Robert nginya arutaga speech, nĩ arĩ nĩ kwarĩ na ihinda mwana wakwa ahonokio, ona ndacokerio arĩ o mũrwaru meciria, tondũ rĩu nĩ tũngĩahotire gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ĩ angĩ tuona rĩu nĩ kĩ advance rĩ. Koguo andũ nĩ matige kũ assume, mamenye ona mũndũ mũrwaru meciria no akorwo e mũtheru na no akorwo akĩaria o ũguo aragia, tondũ nĩ njiguaga very sorry atĩ gũtiarĩ mũndũ wahotire kũmũnyita angĩkahamba hau igũrũ na magirĩrĩrie ũhoro ũcio. Thank you mũno, Madam Rose. Madam Catherine, na njĩra nguhĩ ũtũhingĩre ndereti itũ na gũtwĩra atĩrĩrĩ, ũtwĩrire atĩ mũndũ no ahote kũgirĩrĩria mũndũ kwĩruta muoyo na ndagĩka 5. Tũhe process ĩyo na ihenya nĩgetha Dr. Chuma atũhingĩre ndereti itũ. Ũndũ wa mbere, angĩkorwo nĩ wathikĩrĩria ũrĩa nyina wa Roba arauga, kĩbiriti gĩake nĩ kĩagũire maita merĩ, ndagĩka 5 ciarĩ njiganu mũndũ ahaice hau mwana ũcio arĩ na amũnyite na amũikũrũkie na ũhoro ũcio ũthire. Koguo rĩrĩa wona mũndũ arĩ hatĩka-inĩ, handũ ha kuoya kamera wambĩrĩrie kuoya video, ndagũthaitha ĩtanĩra mũndũ ũcio. Nĩ tugire haha thiĩ thũira kwanĩrĩrwo, anĩrĩrwo na erwo ĩhĩ, tiga akaĩrĩrio nĩ andũ othe, nĩ agũtiga ũhoro ũcio. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwaria, na nĩkĩo tũrĩ kĩbindi gĩkĩ Reke Twaranĩrie. Kaũndũ kau karĩ ngoro ũraigua nĩ gagũtindĩkire mũno, arĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ twĩtigĩraga gũcamba, no njugaga atĩ andũ maragia mũthenya, ũtukũ andũ magakoma. Aria kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩgetha ũhote gũteithĩka. Ũndũ wa gatatũ nĩ kuga atĩ rĩrĩa ũrĩ na ũndũ ũrakũgia, geria kwandĩka, tũmĩtaga brain dumping. Mũndũ wothe ũĩ kwandĩka, andĩka matũkũya macio mothe. Rĩrĩa wamathoma kĩroko, wonaga atĩrĩ, ai, ũyũ ona ndũrarĩ ũndũ mũnene. Koguo maũndũ macio marĩ meciria, korwo no ũhote kũma transfer karatathi-inĩ, ũkandĩka full scap, ona akorwo nĩ mũndũ ũkarakarĩtie, ũkamwandĩkĩra marũa, ũkamwĩra ũrĩa wothe ũkwenda, no ndũgakĩneane marũa macio, ũkamate. No ũndũ ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ wakuma kĩongo. Ũndũ wa gatatũ, mũtumia ta ũyũ no agĩe na trauma, na nĩ ithuĩ tũheaga andũ trauma nĩ ũndũ wa mĩario, kwaria ũtagwĩciria. Ngoria kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩratũthikĩrĩria, mbere ya ũhingũre kanua kau gaku, wĩcirie ruo rũrĩa ũrekĩra mũndũ ũcio. Nake nyina wa Robert ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, forgiveness is therapy, atĩ nĩ wohagĩra mũndũ, nĩ ti ũndũ nĩ ara deserve kuoherwo, nĩgetha we ũhone. Uge mũndũ wothe wanaria ũru, ũcio waneanire kĩbiriti, acio marũgamĩte hau makĩrorera mwana waku, mohere no matigĩre Ngai. Ngai oĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga kamanjeri, arĩhagĩria mũndũ, ũkarigwo ala ĩ kaĩ gwathiĩ atĩa. Ona ũcio ũkuĩte muohere, tondũ no ũtũre na ruo rwake. Ngĩthomithia mwana agĩthiĩ university, mwanake ũcio arĩ na first class honors in engineering, nĩ mwanake njũĩ. Koguo nyina no atũrage, "What did I do wrong? Nĩ atĩa ndekire? Nĩ atĩa ingĩekire?" Ũmuohere, wĩohere, mũtũrĩre ũthiĩ na mbere, tondũ kwa Ngai gũtirĩ ciũria njeri. Thengiũ mũno, Catherine Wangeci. Dr. Chuma, ũngĩtũhingĩra ndereti itũ, twĩre mũndũ ũrenda gũthiĩ gũteithĩka thĩinĩ wa Equity Afya ekũmũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ mũno. Harĩ Equity Afya twĩ na kiriniki rĩu cienda gũkinya 100, na cirĩ kaunti-inĩ ciothe, cirĩ bũrũri-inĩ wothe, na rĩu nginya nĩ tũrarora gũthiĩ nginya mabũrũri mangĩ ta DRC. Mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra akũhũra thimũ 0765 100 000, na njokere 0765. 100 000, na no ũhũre ũrie kĩũria gĩothe, no ũhũre ũrie specialist. Na ũngĩũka thibitarĩ-inĩ citũ ta rĩu no ngore ta kũrĩa gũkoragwo Equity Afya Moi Avenue, nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ, nĩ ũgũkora nurse. Na tũra tũra encourage andũ, to mũhaka ũke rĩrĩa ũraturwo nĩ handũ, to mũhaka ũke rĩrĩa ũraigua nĩ ũrahaya. Ũhoro ũyũ wa mental health nĩ ũndũ wa bata mũno, na tũtionaga andũ aingĩ mũno magĩũka counseling, na mũno mũno ithuĩ arũme tũtiũkaga counseling, tũkaga thibitarĩ rĩrĩa tũremereirwo. Koguo tũ normalize na tuoe ta kĩũndũ kĩa normal gũka rĩrĩa ũigua meciria nĩ maingĩha mũno, rĩrĩa ũigua wĩna stress, mũndũ agoka thibitarĩ. Nĩ ũgũka nginya to mũhaka ũheo ndawa, no ũheo ndawa, no tũkorwo tũkĩ accept ũhoro wa mental health. Thengiũ mũno, Dr. Chuma, Madam Catherine Wangeci, Madam Rose na ageni arĩa angĩ othe tuma nao thĩinĩ wa studio, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na kũgĩa na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo. Na nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ wathoma na nĩ waigua maingĩ, koguo mũgĩ nĩ mũtare. Rekei tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo nĩgetha tũnyihanyihie ũhoro ũyũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nginya kĩhingo ĩngĩ, njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.